Saimo reke ngore gutiri kindu kiega tama. Ma. Nona kwaria ma. Even if you shall stand alone. Niguo. Aria tuma. Niguo. Wanyita. Gitumiga ngore ugu nundu ariri. Turi maita andu ingi nao ni mendire kuhenio. Ndio menya niki andu mendire kuhenio ugu. Maheni mariaga i. Na andu ingi ni mekorerete hatikaini ya kuhenio. Na magate indo ciao. Niguo. Na magate nginya cioneki ciao na magahithika. Saimo ni kuri andu magereire ruo. Niguo. Runene na ruo ruingi muno. No riri Saimo. Tondu na wandu ni mendire kuigua gore marenda. Ngai ni kore mundu eciragia ati he is irreplaceable. How? Atia. Yeah. Atia. Ona mundu wa muco gocirio guti Saitani. Na ngioro kiria semani na kio ri. Ekuri ri. Kore harurukirio. Harurukirio ri. Ege no akoigi. Igetiru tondu gutire mwende. Nie influence ore munene muno guku. Gociria Saitani niyo yari karangu kure iguru. Ndio ariaga. Ndio ariaga no ari munene kuria. Mugithio ma live ni weretwo. Ikihura githuri. Kuya raini. Guthio ma. Ginya guthio ma. Ginya gutaura. Ni eraga araikari engi. Ginya uria ngai ereciria. No mesa imureke ngui. Ndora mundu ndamuthima uguo. Umuthi are na tigai ni mukuona. Na ringi gugathi uguo. Maundu maria mundu aroraga. Atanagura mugunda. Factors to consider when buying land. Niguo. No nyende tondu maundu macio ni mabata muno. Ona murori amenye. Niguo. Number 1 Saimori. Hau uragura ri niha. Okay. Number 2 uragura niki. Why? Niguo. Where? Number 3 hau uragura ri wathi mbeca cio reigirira ri ni ciraturana na handu hau. Oh. Turanyitana. Niguo. Mbeca cio reigirira ri ni ciraturana na handu hau. Niguo. Yes, ni twamugeithia muriega arata itu. Ithuĩ turiega muno makiria na tugakena muno ni undu wanyu. Inyuĩ mututhikagiriria, inyuĩ mutwĩroragira, inyuĩ muturumagirira. Undu ucio tutioyaga oro uguo na tutionaga ati ta muratwirorera ni kwaga wira ungi wa kuruta. Ni twimwikaga uguo ni gutwenda. Twi haha muthenya wa umuthi na ndi haha courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited na ndi mwena wa Matuki Vandini. Twi Baraka Gardens phase 3, phase 4. Tuciite ciothe phase 3 na phase 4 tondu ndona twaingirira gate oro imwe. Na gate ni rekirirwo. Director mundu gutwa producer Hope no ahura bica nigetha tuonie andu aya makioni uria gukuthiete na mbere na nginya thutha wakwa riu ni murona hindi iyo gitwari guku kwari o uguo hindi ria andu beragwo mutigore riu ni murona uria maundu maria mambitie gwikwo guku nitugukorwo tukimutariria maundu macio mothe na twi guku twi haha na director ni akumugeithia na twi mugunda-ini uyu wa Baraka Garden Academy phase 3 and 4 mugunda uyu ukomeire rami riu ni weria ni ndiramiona ngari kihitukira haria na ni twana recordera nginya haria rami-ini mukona fiu ni mugunda ukomeire rami na ni mugunda wi handu hega muno haria opposite riu na ndamaka muno kuigua ati nyingi ni kurakwo mukawa munene muno ndero ni mukawa wa thungu ni nginya ni ndamaka kai turi hamira guku ngai mukawa wa athungu marauga kwamo gwaka guku nawe hihi wi Kenya na wikarite yo hau riu ri broti cithirite wina chance na no uhote kwigwatira no riu tutire na broti nyingi angikorwo fiu ma wina kindu giaku handu weigiire kana hihi wina mbeca bengi reke twambe tugeithio ni director kana nyambe ndimere uguo ngwenda kumera ngwenda kumera atiriri last year batuani ciringi 350 ri ciari mbeca nyingi muno cingiakugurire ngari na cigwikire maundu manene no riu as you are speaking right now 350 ndungicihe value uria ungiacihire last year nima uguo thaa ici wewe na ciringi 350 hau uria turakwenderia guku broti ya 50 by 100 guku Baraka Gardens phase 4 mbeca icio cige fegi cikare fegi next year no ko gakora mbeca icio hihi 350 ci mbeca nini muno citingigwikira maundu maria ugakorwo ugiciria hihi no ungiuka wigithie guku ngiri cio 350 ciaya gugakuhe milioni 1 kana makiria
tondu nie ndamaka ndona project iria ciragwa haria mikawa ni ambia gwakwo na ni ramine na nona andu guku ni mambia gwika ati ku invest aria angi kuria ni guthima barathima ndakwira kundu guku kwina value muno broti ici citigarite nyinyi. Phase 4 ni ciringi 350 broti ya 50 by 100 na that is including title deed hamwe na title. Na oho director ni akwiraga no urihe kahora, no urihe na mieri 3 na no urihe na mieri 6. broti ino wagura 350 thutha wa mieri 6 no ngienda kwendia ndukendia ciringi 350. Mundu wagurite broti ici cikiambiriria thaa ici angienda kwendia ndangiendi uguo tondu hena maundu mongererekete guku. Oguo wenda kuriha na installment mieri 3 ni 400, mieri 6 ni 450. Nayo phase 4 phase 3 ni ciringi 399 cash including title deed. Wenda kuriha na installment ya mieri 3 ni 450, ya mieri 6 ni 499,000 Kenya shilling. Na heka undu director ajiraga saimo ukira andu aya moe brotire mere moya getwire taru he mundu woete ga froti kamwe haria na oya ga froti kamwe ri hena ga project arathire kwambiriria ndiraigua gatiriri woye na riko ni ndoete twiri mutingitikira kunyitithaniria na mundu wi haha ucio nake we hau next year hurirwo ri tondu we ni oete twiri ri no agitikira guthama hau uguo aha ungenyithaniria tu froti twiri. By the way wende gwika undu wothe, wende kurima, wende gwaka mukawa, wende gwaka mucii waku wa guikara, that good for you. Ona nyingi to ukioe twiri uge thutha wa mwaka umwe ri ngendia kamwe njake nima director ni reke ngwire ni no maundu mamwe unjiraga ngona tari okiria tari stories za jaba na gore ohoro kionekire gitioneka kari kironekana hindi yo kuri mundu urera horo igikionekire ona kina macisi ni mundu mamwe uranjiraga ona tugiuka guku ndariga gwatiriri ukahaneka ati uri asoku wikari ati ona kiria kiamakia ni mwaka uria njira ni ndonago ni mwaka ugia kwa tari urambia gwikwo finishing riu ni ndoka ndakora ni mekirite plaster na ki ndari gwatiriri kai guthiaga atia guku ndacoka ndambia guikuruka guku ndona andu guku riu ona tuoka ha tondu we already ni arikitie kiria arenda gwika ya andu aria makiambitie guthima guku na ni marenda gwaka ni ndamaka kondo guku ni kuri ngai kondo guku ni kuri ngai kengwire maita maingi ni hindi ya uheana gohoro niguo na warike kuheana ohoro tondu namenya kiundu kiregi kiundu kiria uraria ni gigoka niguo na kage akahanya hanyukia niguo undu ucio saimo reke ngore gutiri kindu kiega tama nona kwaria ma even if you shall stand alone niguo aria tuma niguo wanyita itumiga ngwiro guno ndu ariri turi maita andu ingi nao ni mendire kuhenio ndio menya ki andu mendire kuhenio ugu maheni mariaga na andu ingi ni mekorerete hatikaini ya kuhenio na magate indo ciao niguo na magate nginya cioneki ciao na magacithika saimo ni kuri andu magereire ruo niguo runene na ruo ruingi muno no riri saimo tondu na wandu ni mendire kuigua gore marenda no kuigua goma. But let me tell you, we are advocate tugutura ti mawakiri makwaria ma saimo reke nguro ndomwe kaba tuthie kahora niguo no tugakinya kabisa gukira tutengere na maheni tuhingwo tugwe tukerira ma no tukerira hare matukere maito mathu tugegetiriri oi niki twekire na cioneki citu nariko ni twaritie ma ni ndu kisaimo tondu one undu wa mbere ri the moment we get roho maheni ri niguo ngiye bagia gutura mundu ungi immediately yes immediately saimo muthu ngigaruka ngai ngai tugucenjecenjagia asa pana mara tukerete ngai ru egucenjia bicep ciake cicenjie ati hinya wake ru no wanyihanyiha tondu andu watu kwa mugaru ndigo kiu niguo uria ngai ekaga ri acokaga riko akambia gutura ungi wake na wanjira ni immediately ara kama kwa me busy niguo mura ikaraga haro niki okira niguo okira ngwa terere uri ka kwa kurangira nigire riho hererio cio saimo rawe thie kwengania
na nĩ order exchange of power ciambagia hau na makerwo nĩ hinya mũno rĩũmba rĩrĩa mwambie kũrĩtura ni wa makiai ati immediately ũguo rĩ ngai nĩ kũrĩ mũndũ eciragia ati he is irreplaceable how atia ona mũndũ wa mũico gũcirio gũti Saitani na gĩkĩũndũ kĩrĩa acemanirie nakĩo rĩ ekũrĩa harũrũkirio ĩ no akoigi ĩtiru tondũ gũtirĩ mwende niĩ influencer ũrĩa mũnene mũno gũkũ ngwĩciria Saitani nĩyo yarĩ karangu kũrĩa igũrũ nĩyo yarĩaga no arĩ mũnene kũrĩa ũgĩthioma live nĩ weretwo ikĩhũra gĩthũri kuoya raini gũthioma nginya gũthioma nginya gũtaũra nĩ weraga araikari engĩ nginya ũrĩa Ngai areciria no message mũreke ngũi ndora mũndũ ndamũthima ũguo ũmũthĩ na tigai nĩ mũkuona na rĩngĩ gũgathiĩ ũguo ĩgatambũrwo wĩtĩkie nĩgetha wĩtĩkie nĩkĩo wonaga roho wa Satan wa manipulation nĩma where handũ hothe he ũndũ mwega Satan nĩ ũkaga kũrehe ũndũ hana mwegega gũkĩra ũcio he brings counterfeit na ĩkarehe na ihenya na ũndũ hana ũcio nĩguo let me tell you ũndũ ũmwe Saimo ona nginya ũhoro igi kĩrathimo ndũgarathaka na kĩrathimo nĩguo nona hĩndĩ Saimo ũhoete mũno ũkehinga ũgatũra ũhoya Ngai mothe nĩ ngwenda mũthenya ũmwe ũhoka na mothe nĩ ngenda ũkanjĩkĩra nona kwa ihoya rĩrĩa ũhoete kwa ihinda iraihu nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũrathiĩ gũkinyanĩra rĩ ngoma menyaga nĩ hĩndĩ ya kĩrathimo reke tũhĩngĩce tũmũhĩngĩce kũhĩngĩcwo rĩ ũrehagĩrwo kĩndũ o ta kĩu ũrahoete no ũkerwo atĩrĩrĩ Saimo nĩ ũrathiĩ tondũ we nĩ ũhoro wa ngari rĩ ũgĩchuzi ngari rĩ nĩuga ndenda ngari full loaded mwaka mwega ina sunroof ina extras ona tuka extra sunroof twamwe nĩguo rĩu rĩ no igu ĩrĩa ũkerwo atĩrĩ o haha gatathi ũkerwo atĩrĩrĩ hene ngĩtayo no kĩrĩa twĩta rĩrĩ sunroof yayo rĩ nĩ ya kũgucia we ũrenda sunroof ya kũhihinywo automatic ũguo no Satan ekaga nĩguo anytime ũkwĩrĩ kĩrathimo gĩaku kana agakwĩra hene ngĩ ya ngungo na ĩno rĩ nĩ ũkũmĩona na raithi gũkĩra ĩrĩa akora atĩrĩrĩ ĩyo rumĩte Tanzania nĩ iria cigeragio ũguo nĩ ĩraharia mũno because anytime there is an original blessing nĩguo the devil will bring a counterfeit almost the same almost right no ũrĩa kĩrĩa gũthana no ũrĩa ũtige no ũndũ ũmwe tu functions nĩguo ũrĩa ũndũ ũcio gũ-functions nĩ ũndũ ũrĩa ũrendaga ti ũndũ ũmwe nĩguo koguo rĩ nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe twaragia na twaragia ũndũ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na reke ngwĩre no nama rĩu nĩyo twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twamerire kũndũ gũkũ rĩ woi ũkai rĩu twegũkũmainĩra atũire ndĩmwĩraga mwĩrireyo reke ciambe cithire tondũ nĩ njũĩ nĩ cigũthira tũkamainĩra rĩu ndĩragĩciria atĩrĩ director kamũcara karĩa ũheaga rĩ rĩu ndirona twakũhe mweri ũyũ ũtanamba gwĩciria rĩ customer ũcio okire harĩa ũkara face 3 akiuga niĩ rĩ na ĩna tũthendi no ngũre mbũrũte 4 kũguoya wa mbere nĩ kwendia guoya no rĩu tondũ ndakorwo mũtekĩrĩte ngĩti mai mũnyenderie ĩmwe ĩngĩ nĩ gwa kuongerera and you see tũtige kũruta mbeca mũhuko gatũkũingĩrĩrie ndũgũra igĩrĩ narĩ igĩrĩ tikenya awai ũraci aca niĩ nĩguo muga nĩ mũgwĩkĩra ngĩti na mũtingĩkĩra mũkũiga nĩ mũkwĩrĩra na mũtingĩiriga nĩguo tũkamũria validation ĩkaone kambuni at their own expense thĩinĩ wa agreement ũkorwo kwandĩkĩtwo nĩ ũkarigĩrwo mũgũnda kana mũgũnda nĩ ũgatemwo barabara tũkĩrwo kĩu nĩguo by the way this is a validation gũtema barabara kũiriga maĩ wa njĩra no bacon no nginya bacon no nginya we rĩ nĩ ona bacon ciaku sasa no rĩu rĩ gũkũ gwacoka rĩu ngore rĩu mũgũnda wakwa wanangĩtwo na gũtirĩ kĩndũ arahanda kĩndũ ahandĩte ũkwaria kĩndĩ nguoya aracokire arona ngĩti yekĩrwo arona haha aroka ihenya njethera iyo neighbor karĩa karĩ hau next njethera neighbor amũria atĩrĩrĩ
Mzee. Uko na 850. Kana wewe ni ukunyenderia kau gaku. Ni bado urete. Mzee. Uko na 850. Tiga we. 850 kwa dalili kina mundo radio ngiri magana mana. Ndugithio gora kau kwa mana. Ndio wakwa. Ate tu akahora tu akondandri tamori na wao. No wako. Na mundu ndagi indo ciake uria kwenda. Niguo. Okay, kandi uri ukihinyirika unegere nginya hu haku. Ate we ni kugona mbeca icio atekere guoyo kwendagia. Kendi. Muthiru ucio mire kwa hinyirikite muno. Nyitete mutugu. Na onete ruo muno. Na ona mwagorana naguo ri. Niguo. Ahinyirikite muno nduki. Tondu reke ngure Saimo. Undu nduonekaga hindi yo. Undu onekaga riu. And let me tell you. Undu mwe tungicokeria Ngai ngatho. Niguo. Ni uhoro wigie ma. The truth will always set you free. Niguo. Uma oguturo gutetagira. Niguo. Uma we ogituka advocate wa ma na yo megutore advocate yaku. Niguo. It is a two-way traffic. Very true. Ati ogituka wakiri wa kwaragia ma na yo megutore kwaragiria. Nima. Na let me tell you Saimo. Nyabe nditekeria tu. Nyabe jokerie aigithia ya ngatho. Niguo. To ne igithia afata muno. Niguo. Na ne igithia reke ngure Saimo. Aige maiguite ndeto eno. Niguo. Okay, age magakihuthia oro. Age makaigino. Na agere makoya mweke. Niguo. Na reke tuka haha tumuonie reality. Niguo. Yore ground ihana because it is our role. Ni temiri tu Saimo. Gutigera to ma update mareja wa bururi. No hare hothe mari. Aiko yuko bururi ni good afternoon. Yakinya. Ni yakire. Aikoro we kundu ta Seattle. Good night. Mesopotamia. Lesotho. Ndio naigwa Guinea ile tondu Equatorial Guinea. Kule kwe. Gonga. Tata material. Aikoro we kore gwetwo Massachusetts. Eko Massachusetts. Niguo. Acio no tumerie good night. Good night. Are me UAE twi mathaa maigana mbere kindu 2 hours. Mbere yao. Ugo no good morning. Acio me good morning thaici. Umirigana haria ando UK. Marorete afternoon nima. No marorete afternoon. Koguo acio ni good morning afternoon. Yes. Acio ni hoturi riu. Niguo. No riu already it is already afternoon. Na naona tuoka mchana peupe. Pepe. Tena kale za sauti. Yes. Yeah. Na sisi tumejipamba kama pamba. Pa. Udikorogo ndo tozio. Ndaigua. Tumejipamba kaka. Hiyo hapana. Tumejipamba. Hiyo nimekataa. Na hapa tulipo ruho. Kuna upepo. Kuna upepo ambao umetulia tulivu tule. Umetulia tuli kama maji mtungini. Na sisi hapa tumeketi chini kitako na hatutingiki, tumesimama kidete te. Giule gedhoeri sanifu. Alafu sisi hatuwezi lia kui kwa sababu hatuna bugudha. Au budi. Hatuna budi sababu kicheko chetu ni cha muktadha wa dondo hili la kui. Kicheko ni kui. Andika hau. Alafu andika hapo mzee mmoja kushtuka kama mudora kushtuka kama stuli. Kushtuka kama mshtuo. Ma alipata plot hiyo ingine ishanunuliwa. Andika hau muthuri omwe kumaka. Wewe adwara makohiburi. Na muthuri ucio aramakite tondu nginya ni arahurire thimu we. No ndirahurite na kanjira njarie na mundu ucio ngiurari hau next. Muthuri ucio urakira ndurika. Saimo tondu ru andu eru mendagiria broti gutiri ndungiria mutumia ucio agioka kiona na korona na hau kienda. Ndakimwira ri we ndugikuruke waigire na hau kienda. Acio tikiro ndirenda. Ndirenda hau. Araburi kaurite understand.
Tora nyora mundu mwega muno. Ndiramwira riu wamenye tutingika customer uguo kwaria ona kona wewe wikwo uguo ndungikena. Ndiramuri the ndathuka ni undu wa kuruga ni undu wa kurega kwa dindo ciene. Na muthuri ucio no rikana ukimuringiriria haria. Imagine. Azora girigu ati toru gutire ngezi. Riu kwanza ona mwaka uria. Ndakora athukite. Yeah. Athukite. Kundu guku ri director ri. Uguo ni kunjira tugiuka mweri ungi umwe kana mieri iri. Na uria turugire no ni estate ri. Yes. Ni njui andu ni makomaka. Yeah. Riu ri. Murugera kwa nene nginya hutukinyite. Niguo. 0727 0727 00 00 44 44 55 55 0727 00 44 55 kabisa. Murugera kwa nene waranirie na director. Yes. Ungikorwo ukienda phase 3 tutigitie brot cigana? Phase 3 tigitie brot cigana ona. Ndio turedia 399 niguo. Kuri muguri wa cash, kuri muguri wa merita turi ne 450,000 niguo. Kuri muguri wa merita turi ne cigiri 500 niguo. Na riu tutiraria muno. Ni uria kuhanikite niguo. Tutira tutira mundu gurai acha riu volume itiroko cokete thi. No mura nginya energy tene to na energy kumura kitu mwire ane agekirwo giti kundu guku atia ngire ne karika no maroni omoni haha ne producer ne karika riu tutire runa hindu no kwari twaragi ukai riu gwionere ukai ni ta mandiko no ria riu Johana ahunjagia mubatithagia he mahinda magoka andu ni magakorwo ngamagika atia uri goka agabatithanagia na mai na roho naguo no riu ni okire ndakwira riu ri no kore sai mukinya hau tukinyite kwe mundu taro akora na uria tureka no riu mundu to cio ri na ni kwenda tutigire broti nyingi tetia mafu yonere ndakwira uguo itisha mapu one ni ngapi actually mundu taru ta he mutumia ndatumire mapu amakire jigira icio igiri ngiona maka igiri jigira na hapa fulani na fulani tondu ringi ngwiciria mundu aneyo mapu ri no mundu none ringi andu managirira guku no kona broti icio citiguragwo agaki wa mutumira kamapu akamaka wewe utagurite tetia mafu umuthi uyu wone wewe ugite mbie ciakwa ngona mori fulani tetia ru mafu wone uria kuhana ndakwira na ni uru muno ma ndio mafu yale ndari kindu utetie mafu one kara ne cenjetie bio ndio yale white by the glory of God let me tell you ndakwira mane kindu gia bata muno na we are proud very true turia kenu tarure ekego ro amurata waku niguo wewe ha okay wewe ha the lady okay he sent agituma mundu uyu amwira kundu kou gutiakura miaka 800 miaka 20 gutiri undu gakorwo wonete today actually ahonokeire ciarera ndakwira brother ciare thiu ire cia Kenya na thutha wa gukorwo nginya nani ni ndamwira oi mwana witu ugo heto kwa bio umuthi uni arona omenya atu yakwiri akane haria oha ni arona neighbor wa guku kiandari ni arona uri ekite niguo ru haturi ni phase 3 ta imagine ru haturi ta imagine haturi phase 3 nere ni phase 4 niguo okay arafu ru mwiro ri Saimo aikoro phase 3 andu ni mambetie gwika uguo ri Saimo omana gereria irugendo-ine ati endana gai muri wero-ine kugikagia mundu kamomorania mukagia na uge mutikana taho gitomi ya Isiraeli mataho ni tondu ni marire indo ire thahu na kenga yakimarekereria thu nundu wa kwihia mathani make na inye omanagereria irugendo-ine endanagai muri wero-ine kugikagia mundu kamomorania mukagia na uge mutikana taho kugikagia mundu kamomorania mukagia na uge mutikana taho atiri director amen kaifare no kare hutitie na mire yes aya yes in
ndakiona ngari yahiuka haha ndarigwo atiriri barabara ici cira connect atia okay ho no turi uguo rura phase 3 ekihutetie bara ino na rami ni were eni bara no ekirethie uguo shop eni ino ni bara main ino actually mafu-ini ya thirikari tino iti gutura okay acha heria gutura na kwenda gwitu ino ni mafu-ini ya thirikari haya uguo ri eventually ri mugundo uyu onaguo kihutetie rami uhutetie bara ya thirikari wow na tutu twa mbere ni tuoe tuthiagu ndigukendaga ngorwo na kamwe kuria na menye ino niyo cio ya mwico ya kuga offer ya mugundo uyu ino niyo cio ya mwico kuma ewe ngene 370 Gostigare una cio broti nyingi twametire offer by the way ha turi ni 350 ni muguru wa cash okay installment magana mana meri tatu 450 niguo neno tafare ya muthia kuga 350 okay hindi ingi stigare broti nyingi igukorwo 370 etia mafu 0727 00 44 55 ona inyu ona tutirandirira hari niki turona athu muro ni runa. Can you see by yourself? Ka investment gaka kwanza ni kega ai. Can you see by yourself? Tiko kogiuma ke kana niyo look by yourself. By the way, you know muthuri ucio ruwa kurithia tuguku twake hau wega ahoreire ni ni challenge muno nani atari tukoma mbeca ni challenge muno ni kia aragurira kia juice na niwa menya reko ugwa atianga ni undu wa mukawa uria ini tondu riu menye ngukwa ri rutaga ha twarite haria yes ajira we riu ri all in all happy birthday bishop aya gayo menya ndina birthday to you no ni kegwire happy wamenya atia to you happy birthday dears Africa uthi ginya vocals Kwa na ndugakinyinire happy birthday ucoke unjire happy birthday to you happy birthday to you happy birthday Simon Kafiro happy birthday to you no ginyororio to you ni no mara kurengiri hore kwe mu wekere vibrato no menya happy birthday ndiagirire goka moko matheri director leo ginya onge tuguceke ndukinjekere ha kamera ini producer no unete base yo rehe base yo the producer etumione le must director ora ka mpesa dike nyingi sasa ne gadi no ginya must nuna ucio ni mwaka omwe dekati ndainekiriria mema ko gitu ya korwo ha ko estate tajira maru ni no tamaka ni ona ara celebrate ile birthday ha ko estate ate gokaga gakora ndio naki ndio ere gokaga ndakinya haria ngaikara oguo hai ogakinya haria baka kare ndikena kuhonda kekure ndo musaimu no mothe ukora kaundu fani maundu maria mundu aroga atanagura mugunda factors to consider when buying land niguo no nyende tondu maundu macio ni mabata muno ona murori amenye niguo number 1 saimori hau uragura ri niha okay number 2 uragura niki why niguo where number 3 hau uragura ri wathi mbeca cio reigirira ri ni ciraturana na handu hau turanyitana niguo mbeca cio reigirira ri ni ciraturana na handu hau niguo riu no ndwari he mundu anjirire uri kautangihera mirita ndatu uhembe no ya mirita aca gitumi ni kimwe niguo tondu ukirikia mirita ndatu mugundo ucio wakwa value mbeca no nima okay rura ko njira uri wagurire hari utheci niguo harauma tiguo harauma no longer the same niguo it's no longer the same imuka uri naguo kihinguru wahingurwo riu haha bendi akiongerereka immediately thukuru ngina hau thutha kihingurwo au uguo within less than 1 year ati 1 year tondu the next 6 months uri kwambirio muthi niguo hamwe so one no nginya mbirore niki kiratuma igithie na ni hora igithia niguo saimo ndo uraigithia ri uraigithia nau hamwe ni wega guthuthuria no uraigithia nake saimo tobe tutikanĩrie ona andu ingi muno haha matirite kuigithia tondu matire mbeca
by the way maregete kuigithia tondu ni gututhimira matuthimira marore kana mugundo ucio no urathie agisa imoreke ngwire meohete mikwa tondu nao ni monete ruo na ni matunyitwo niguo hamwe thini wa gutunywo kore kana ruo ria managererio ri rugatuma maremo ni kwioherithani kana maremo no gutua matua mari gwetere guku saimori nyorona hamwe although now ari ngiri nere matwitikitire makambiri thabari na ithuĩ niko kuri atiriri ni wega gutwiragia hari urakwenderia let me tell you your past is very very important no muthio ni past turathondeka because tomorrow will be another day na tomorrow gako a present very true umuthe gwakorwo kwi a past tugikinya ihinda tariri next week ino ngiri tugakorwo tukiuga tariri past participle tuamwe the question is thongete kwa thini wa Githweri kuna leo kuna kesho kutwa mtondo ho tuamwe niguo nikio na gutwakinya mtondo ho ri umuthi ri itakuwa sio jana na sio juzi tuamwe lakini kwa Kiswahili tunasema ni juzi tu niguo no anyita koguo ri thini wa haria mundu areka ati kana haria thini wa haria mundu araigithia ri niguo ni wega kumenyaga githie kuigithia ri ni uteithio ri kuguteithika naguo very true saimo andu maigithia ndo itomistiganite number 1 ni kuri mundu igithia ndo kindu gitego speculation taru ande meja wa bururi na woete broti igire ni advantage kuri we niki tondu hidro coka ku bururi ni ri tuge for example wa coka guku wa muturire wa cenjia and let me tell you kure ja bururi gucenjithie muno tondu ne meje mane niguo mekiru matho manene muno magutuma nginya mbeca guku bururi-ini ati nginya ciringi 1000 ni cirarorwo nginya matano ahuthira sai mutu ro ndo ati ngigutumira pesa-ini ati na ndire ukungeri mutha na njira yo thiri uratuma nayo ni urakorwo wikiria kuria maikara tafungwa ni gutengeretwe maundu na mawatho maria mari kuo magutuma mbeca especially Africa niguo tuhamwe na riria agacoka bururi tugene yoire tuburoti twiriri niguo mundu ucio ne agakena muno na agakenio ni kindu kia mbere agakenio tondu kiria agurire ri ni gako kina value waigua atiriri 350 hinde uhuru ri cirari mbeca nyingi muno to ciagura wakora kwina demio au demio na nie ngiririkanaga tondu ndia kwiraga ni nyendagia ngari honestly speaking he mundu twathire nake showroom uguo akikora demio ciringi njeru was it KCS 500 ma 20 onani marata ko KCS ya karam tokote karosio kara no tire di maruni ya maruni agorire 520 na tha ici demio over 1 million tha ici demio 1.1 can you imagine na 1180 between 1.1 and 1.2 ngari ru magana matatu na hede uhuru agorite mbeca igana tuamwe kogo mundu rira agacoka bururi-ini ri akore kiria agurire ri aciare broti igire ri umenye aikuru agurite for example ci 400 ri uguo tigwa agakora value ikiria yabatirite na kindu kiu ri umenye nigikamuteithia let me tell you undu mo saimo nona haha ni koragia nona koja ene guku ngwire nama ane koragio makoragererio ni moingania ino mumwethe tudari andu mete kwa speculation number 2 ni kuri mundu ungi ugura mugunda athame hau tondu andu magura migura ndo mundu matiganite a fact mundu ucio nake ri wenda kugura mugunda athami family yake ri which factor should he consider clear accessibility number 2 education number 3 security niguo number 4 nige kugege thank you ona bei no ukorora tabe tukude tumai he mundu wa gweta tuhete gai ni tone birthday mutige ndumire iheo ma birthday presents Right? nake uria wa kugura nigetha thame hau ri toreke kuriro musaimo guku ni kuri andu ingi ask me ni gukwira ni kuri andu ingi muno mena migunda kwao no maigite matigathi kwao ni undu wa bare shumagira saimo ndithe bero rete gukinya ni kuri andu ingi muno matekuinuka kwa marianire na andu ao niki ni undu wa muhatikano wa no tukwenda kioroko tukwenda kwao saimo kuri andu meha makugate na nini ngurutaniria niguo
utukona muthenya ni thie ngore gabuloti ono kone kamo ga 50 by 100 kwa golden dream da merie jero cia goko saimo mandiko thino Proverbs 13:22 maugite kiheo kiria kiega niguo ungitigira ciana ciaku ni igai na kuga utonga wa mundu uria mwi uriagwo ni andu aria thingu niguo mundu mwi ni mundu haha magaindo ciene ndakwira mundu mwi ni mundu uria wi haha akorire kwa gwikindu niguo mutumia wa ndigwa Saimori muthuri wake akihuruka na mari na estate andu a Saimo mari na mugunda andu a Saimori mari na kindu andu a Saimo muthuri wake ni arimite andu a Saimo muthuri wake ni acariti indo andu a Saimo muthuri wake ri Ngai ni amuteithitie akahota kumuteithia akamuteithiriria akamuteithia na njira njega muno Ngai akamuteithia na muthuri ucio akarima indo no riu ri maundu maria makoraga mundu ari guku thino ri agikora hatikaine nekorire hatikaine iriku ekorire hatikaine fani muno na hatikaine ino yari atiriri ati muthuri ucio barabara ri kwa mutino muru ri akicemania mutino wa barabara muthuri ucio akiumagara agithie bururi utagacoko thi muthuri ucio akirwara no ni atigire indo no ni kigutiga indo ri mutumia wake uria wagi no kuramata niguo as immediate akora agika wale beneficiary indo cia muthuri wake ri ari no family yake nyitana ikimora were ona tutiamenya ro ahikire ona were ona irio mwara acio ntonda mucokie na kirige tuma meke oguo ri ni undu indi ciatigwo niguo ni muthuri wake Saimo mutumia oyo na ruo ari mutumia wa ndigwa ona tarikitie gucakaya muthuri wake ri indo cia muthuri wake ri indo ciao ri ona ciana ri makigwatera kuingatwo indo ciao cikihahamwo indo ciao Saimo niguo cikiumagario na makiumagario na makirwo gutiri kindu mukona na magikirwo mukana muikara guku ni mugukua Saimo andu aya makiumagara niguo kwa Ngai njega ri makigwa aria mama hatika muno ri Ngai akimateithia na magithie makigwa moko-ini mega niguo mutumia wake na kawira ciana ikirekia guthoma niguo ni undu wa ruo ruria Saimo andu magura mugunda nginya ni undu wa ruo ruria monete I'm telling you kuri andu Saimo na ni mandiko maugite affliction will never come for the second time ati gutihinde kuhinyiririka ringi kana mathina makamukora ringi rita ria keri andu Saimo magituana na matuoma na makiuga atiriri ati ni riria ngona kindu ni ngagurira mami handu ha guikara ndimwakire niguo ni undu wa uria tuonirio ni a mama witu madakwira Saimo ni undu uria tuonirio ni ang'ania ni a baba mukuru na munini Saimo ukire andu umuthi o ciana stagithie gucera gwa cucu wao tondu the mother in law wa mutumia uyu nyina wa muthuri wake niguo no wanyite na ciana ciake kuhamurithia Saimo ni kuri kindu gitagwo kuhamurithia Saimo ni hindi utehaririirie ugokerwo pack and go kai it is one ni undu mwe uria wiruo muno one of the painful moments in life Saimo that's a real torture ndakwira ona ni kuri ciana ingiriri director ugakora ringi muthuri ni ahikia mutumia na magia ciana no riu ri tondu rucio rutio yo ri ugakora muthuri ucio ni mutumia ucio ni ahuruka no na muthuri uyu ni akuhikia mutumia ungi ahikia mutumia ungi ri makagia ciana magaikaranga hihi nake muthuri akahuruka agatiga mutumia uyu ri akaingata ciana ici kuido-ini cia baba wao mathio kuria magathie Saimo toro uguo nake muthuri ungi akahikia mutumia na mwana niguo amwikia na mwana magoka makagia ciana na muthuri uyu niguo hamwe mareke gwa ciana na ndana kunjiri nginya mandiko maya na ngura makorwo thini wa uhoro wa mundu gwitwo etagwo atia Jefitha uhoro ige Jefitha niguo a statement like that of Jefitha Jefitha ari mwana wa mutumia mumaraya ndakwira hamwe gitonga kimwe ri githie gwikenia ri gikimuona keno kiri ari gikigwitiri gikenio na mukenirio gikeneruruka gikigwo mukenerio ucio
Ndiri wa tumia ri othe mana ngenia. Ndiri ndatongana naguo. Ndiri ndatongana na mukenerio to cio. Ndakwira. Tondu Saimo hege kenio ni mundu. Ndakwira atiriri. Takire gonga arakenagia nakio ahiki na guku. Marara ni kwake. Ndakwira agonga akenia ahiki. Twi hamwe? Gikeno kiu, gitonga kiu. Na nigetha tikire gitonga ri. Uyo kaigwa handu hagie kindu gitogwo magaire. Ona guti kwa mundu mwe. Guti kwa mukunui. Kwa mukunui. No menya ni Bible iramwita gitonga. Ate na gitonga kiria ri. Nina meciria makwa ri. Na meciria ma mwirori ri. Gitonga kiria ndrecire ni gukenio gekeni tondu ndongikia ndongitura na mundu rumu na ti waku na ukiuma enongi ugicomoka he ungi waingira na nduratiro kimurorera mathaa na we ugiwa kuingira he ungi kuingirite ucoka ru umwe ukamuiga nyumba akire nginya gwati ngwiciria kiumira ho kiugite handu ho ti ho andu hau ri atiriri ona asa ti ugikiumire kimura no tu dio no gwakwa na mbere thina mbere na giko giki njigwo muthenya hamwe wi hakuhe nani niguo mutumira no kumakamakire gatagataini karia ka gikeno ri nao makigia ciana Saimo mutino kire ku Jefitha niguo Jefitha no mwana ore mukuru irungicenjia ona kono kuiko hikiro nake uyo waciaro na muthuri uyu ona ko matirithi omwe ucio ni mwana wa keri ni ma magitongana makiugaca huyu jamaa huyu tukimwangalia huyu atakuwa msumbufu. Ni akoya indo citu huyu katika siku zetu za usoni pale. Wakaangalia wakasema hapana, sisi ni wasomi. Niguo. Ndenda uone ruhusia iri cia gitonga ni cire thomu na Jefitha ti muthomu. Ndenda uone status ya mwana wa gitonga. Niguo. Saimo urore kwanyu gicagi uria we wathiaga na utari iratu mwana wa mwarimu araingira na iratu thukuru. Ni wahora bica yo. Saimo no me gwitu ni kore pick up imwe tu thini wa itura. Imwe na ni ahuthaga no itura riothe mundu arwara mundu arwara uri arwara we kwatia mutumie anyitwo ni ruo akagia mwana imwe niguo nike kuru ndo Saimo metagwo itonga ri konya aria maimeta ko tuto kwa mamu anyu na metagwo ithemba ni njega tondu ciaroroka kiria itura rigatonga itura rikagia buthi tondu ithemba ni cirathimagwo muno ndio ko horo wa githemba ri ni mwana uri utuitwo kwa mamu wao hamwe acoka agatonga muno atonga muno riu ri ndira wone Jefitha ti muthomu niguo ni wa uri nene nini b nene A for apple, B for ball. Aro ni ora wathomire gikuyu na githungu. B for baga. Tia negete. We don't need this. Niguo ko again. Nderia guthoma nitukenaga tukirutwo githungu kiugo tondu chane mwari. Hallelujah. Tia negete. Ndone dirisha. Ayaya tishade mwalimu tia negete oyo niguo ko wapi kelele tokaithagia ona medo tohora kiria tohora metha nerithi Jane mwalimu tia negete ayaya niguo ko oyo kadansi luku umedo thomete ukarikia wakinde kinya kuya kwanyu kiria itura nya mwethaka mubira makoya mwana uri ungi utanago tichane mwa ukaigwito uri amukiria ruhe hindi ndaticete andu mucie njiguite ritwa patient ru ndathiaga ngamera patient ni ndagitari sigakena ngai uyu ni amenyire githungu riu nginya sister ciakwa cio takira uka kabiro uka tera wayo patient ni ndagitari ai ni amenyire githungu ona patient ti ndagitari na sigakenerera no ru kuigua tunjugite kiugo patient ucio ndwakire undu munene muno ni ri ni ndametheka kare ri ati botanical name ya ri ya yetagwa tiromuru yetagwa no ge kana kake Drosophila melanogaster ndio yo
Uitake ndaigua ritwa tari. Botari kore. Yake ria. Yari geta waka. Oh, biology. En biology geta waka insect kau. Ndakameta de primary. Oh. Tegeta what? Drosophila melanogaster. Aru ndo akoni guere. Ndo akoni kinya guere. Ndo kende more. Kaya kweta ko Drosophila melanogaster wacharari bank of tea. And what is Thank you. Drosophila melanogaster niriri. Geta kwata katambi kau. Geta kwata. None hari geta Drosophila melanogaster. Ruwa majira primary. Ndo kiendagia guoya muno. Ginya nio kia koriro thiurukirio ni students. Kume ginya kwata kare to kwacia ko. Kai mahiagia. Riu sai more. Mundu uyu ri, family no ri, ciana ici ri, ciekora ta mundu guto Jefitha. Ate wahikirwo nawe. Kure mwahikire kure mwanyu wahikire ri. Ciana iri ciarike gukura ri. Ciona cithomeire British. Breban. Brookhouse. Nova. Pioneer. Dakwira. Niguo. No omenye one okuwa kiria ne okuwa omenye ru o wakora ko ne kuri kiru to pizza. Safasi. Na wa menyerete kuria cubicle no cubicle. Safasi ire ka omaite 12. Nega tu orio gicunjio mune are gicunji. Niguo. Kinya ge kanini ate no ge kore omaite 12 na mundu ari. Tu hamwe. Andũ arĩa marerwo mamenya sasa wakakaa chini wakajadiliana wakaona ni sawa kabisa. Huyu jamaa anaitwa Jefitha na Jefitha ni wengi hapa ambao hapa wanatutazama siku ya leo wakaonelea ni vyema huyu jamaa atakuwa tatizo kwa hii familia sugu sana. Todo kiale ke mundu kina hinya tatizo lenye sugu sana katika tukipata urithi yes wa baba yetu. Kwa hivyo kwa uyano baada ya kukaa chini tukasemezana sisi wote tungetaka tumtume baba yetu tukaweza kumwambia kumfahamisha kwamba kwa mwendo wa aste la hasha aende ite yule jamaa kuje ili aweze kumuita apatiwe talaka apate kikao na kwa hiki kikao akaanza kumwambia kwamba yeye hana chochote katika siku za usoni na kwa hayo aweze kutimuliwa mbio nduki akaanza kukuzwa na tukaanza kumuaga na hivyo ndivyo ikafanyika. Yule mzee akaweza kusikiza watoto wake na wakaweza kumfukuza yule kijana Ololo yaje. Ila tu hawakujua ghafla bin vu yule tu ndiye atakuwa jamaa, atakuwa jamaa sugu ambaye atakuja uria gathemba ciitaga atia heke undu njue kimetanga waki keria ndariganirwo hano kugite gitungana kiu niguo andu ne mekorete hatike-ini osaimo koguo ri mundu uyu kwa ngai njega ri moko-ini maria athire kigwira ri akigwira moko-ini mega nwanyita ngire ke kumuteithia ri na mundu uri kiona ngai muno no na ngai muno ri akigia tuindo niguo undu umwe tu wa bata muno mundu uyu acokire gwika ni gutigira ati ni acenjia muturire wake na muturire wa ciana ciake niguo tuamwe koguo oka guko matu agora mugunda niguo na ke mundu ucio ambe gutherema na ndu ucio no twararia koguo niguo andu maguraga ithe mundu ahinyiririo kwao mundu agicaria wa ndanduku na kona kuri kindu niguo ciana cia ngori na ciana cia ndigwa o mathiite gucaria wa ndanduku niguo matigite indo iria ci ciao mathi magacaria kire gikiao tondu saimo gutire kindu kiega ta kindu giaku ukira kindu kianyu au kindu kianyu no nginya moikara mucemani kiro nginya moikara mucemani othe kwanza ni kindu ni tuka ni kwanza nginya kindu gia gutigirwo uria kima process maingi arafu nginya gitire murio ati anga mwambe muthie anga mucaine ki muria muthie gwi cifu mucoke anga muthie ku mucoke maundu maingi no kindu giaku ni giaku woiguo kwenda gwaka haha woiguo kwenda gwika atia kindu giaku ni giaku ruwe we haha ngiurio no atire ona ngigwa ru uguo project no ndenda kumendia hana uguo no amenyedie wega biu
Ye? Ndori na mundu. Ndakwira. Na ko mundu mwega biu. Wanyita? Niguo. Koguo ri. Ndino wa maundu mari ri. Ko andu makuraga. Nä å ndå itå mä citiganä no he maå ndå andå nao maroraga caimo nake må ndå å cio å ngä nake nä å rä kå må ndå å ngä nake rä nä må ndå å rä a å renda gå thamia bamĩrĩ yake oke na mambä rä må tå raga gå kå nä maå ndå marä kå nä kå rora kwä na neighborhood tarä gå kå tå rä neighbor mekuo number 2 ciana itå ona cirathiä thukuru rä gä thomo kä one gä gå thiä na mbere thukuru tondå hena thukuru haha hena kanitha he handå angä thiä nduka angä batara må hu nake ngå rå ndå må caimo må hu no arä wa bata må no må hu arä bata må no tondå må hu konyu matå magä ra må hu nakä ai må hu ndå agä tå irwo no umbä kaga kä rä a mwaki må hu nä twatå magä ra nginya gå thinga one må hu å ngä akorire må ndå athiä te kahinda bara-inä na waitagä rä ria må hu må hiå å gatuä ka kå romboka na gå kå andå wake njå ria twahå må hu na kä to kwanyu nona må hu no watå mä kaga nginya ta ndawa ya kä rä a ya mä mera-inä nä å guo inatumikanga nona må hu arä na mahå thä ro maingä må kå hata nginya nja kå hata nja arabu å hate ndå gakinye å hata na kä riba gå cirä twambä te kå hoithio ngai ng'eni tene må no nä å rogi nä arä ciä atä na ndiko kwanja mami tå areke ngwä re aciarä te no nginya mangä marutaga kå irumi ngai ciarä njå ru nä ke ngwä re kanogå gaka thiä na kå u gatå tå gaka no ngä kona hau arabu rä å hate reke ngwä re å hate nũgũ ĩno no tige hau hothe ũguo wahata ikinya rĩaku rĩtikuonekana rĩu nĩ ũhate na kĩhuta atĩ mũndũ wa Amerika ta mwĩre eta mwana wake nũgũ wona akĩndipotwo mwana ũcio gũgũthitanga na ndipotwo no tene twarĩ na tũmaũndũ tũingĩ tũbeliefs tũingĩ twa wana inyuĩ nĩ mwakinyaga nginya handũ ta haha njĩra-inĩ ciatũkanĩire ũguo mũgatuĩra mata atĩ kũrĩa mata magũthiĩ kĩrĩa we ndũrĩ wakorwo ũcereirwo ũgatua mũhĩngĩca ũgaikia mũhuko wathiĩ harĩa he mwarimũ ũkarekia atĩ mwarimũ agatukanĩrwo by the way tene atĩ nginya ũngĩatagarũrirwo gũtagararwo no nginya gũtagarũrũke ũngĩonire ngara ũngĩonire ngara watũngana mũnyaka kwarĩ maũndũ maingĩ nginya tweragwo atĩ tũthiũrũrũke mũgumo maitanga mũgwanja ũtuĩke mũirĩtu ũtuĩke mũirĩtu nĩ ndathirũkĩte hau gitũ gĩtũna nĩ ndathirũkĩte gũtirĩ maũndũ ta macio ngĩrwo atĩ ndinoka na kĩrĩa tena ng'ondu cia mũri ũmwe nĩkĩo taratuĩka mũirĩtu maũndũ maingĩ na aciari a tene reke ngwĩre aciari a tene ndimenyaga marutaga kũ maũndũ ma kĩrĩa nginya macokio Kai nginya ũkĩrwo ũndũ kana ũgĩtũmwo we wakoraga wĩrĩtwo kĩũndũ kwa maũndũ maingĩ mũno kũguo cai mũrĩ tũkwaragia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio no ke akore neighbor amũhoe mũhu so torora mũndũ wa speculation torora mũndũ ũrenda gũcetwo hau torora mũndũ ũkĩte ũrenda kuo nĩ ũndũ wa ruo acetwo mũciari wake kana acetwo family yake tuona atĩrĩ it is somewhere ũngĩkĩra maũndũ mau mothe koguo rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe cai mũrĩ hena barabara mũgũnda ũhutĩtie rami twamwe kuti mũra tĩroka ũkĩte ndora tũgakia tarora nĩ kuru kwanza na tarau hau ha mũciari director rĩ tarau mũndũ wĩ haha rĩngĩ Ngai arathimire hihi agĩthiĩ ta rũraya kana arĩ o gũkũ Nairobi na rĩngĩ ndarehota gũcetwo mũciari wake rĩ agĩũka haha oetwo etatũ rĩ kana tũna rĩ akĩrĩ mamu ga 3 bedroom haha kabangarũ kega rĩ acokia mũthondekere ga project ta gaka arĩithagie tũgũkũ haha na tũbũri rĩ nĩ nginya ngũrwe ngũrwe no ngenda rĩu kũrĩa iga ngũrwe gũkũ na iria gũkũ nĩ ndĩraiguĩte iria rita nĩ ciringi 70 ta imagine na wamenya na gũkwaga gĩthũngũririe ndagio anga 40 imagine no mĩrũ gũkũ rĩ nĩ kwega mũno tondũ gwa kũrĩithia pass nĩ kũcitekia ng'ombe ũguo ndakwĩra gũkũ ĩno by the way ũngĩkorwo wĩna mũciari waku hau no wende kũmũceto handũ nĩ he mĩaka mũciari akinyagia rĩu mũciari ũcio ũrenda kũigwo busy meciria-inĩ make ũmũrehe kũndũ ta gũkũ ũke ona tũingĩona oya toya tũtũ ũmwakĩre kanyũmba ũmũigĩre tũgũkũ hau na tũgombe ta tũtũ na tũbũri atindage akĩhĩtana na tuo gũkũ let us advise them for free tiga gũtinda ũgĩtũma mbeca mũno gĩcagi keep them busy very true
tu hamwe tondu ugutura utumaga ugutura urakaraga nima ndumire mbeca muno mami taro ndagutumire 10,000 you see ate mwana era yuhire mwana gutura yuhite igundo musai mwana kuri mundu ate mwana tuma haru ne thimu mamu aro bajiko ai gotono mo tare kisiga na mwana ni muyu mwana gutura yuhite ndagikua ukahurirwo ni mari ng'ombe ngunu ni ameria thaburia ngunu ni ng'ombe tugwe kate baba nyu ni ameria mbeko ya avocado ureke gure no menyeru ha director mutumia ucio na agikorwo ena kagombe gake haha karamuheri ta twendire ndagathumbura ona ndukaigwa kuhurire gathimu ndagathumbura muri ringi kana mwari ringi niguo ngetha nake hote gwibanga tu hamwe so it is now upon you niguo koguo ri maundu mothe ri maratuma wende kugura mugunda ri it is a plus niguo thini wa Baraka Gardens phase 4 ire turendi 350 kuri muguri wa cash niguo na muguri wa meri 3 400 muguri wa meri 3 ciringi 400 ma 50 let me tell you my offer Simon ege ndimira tiriri akorenda kugura cash ri gukwa span ya muri umwe we na yanga ni weani offer nyingi muno ndikwenda ndo Simon ri let me tell you no project ino no go ino ndo makoragi kai irisha mweri umwe irisha ayai 30 days 30 days ugo mundu no ari he 170 170 beca icio ithire mundu kauga nie ndiona kai mangĩ njigua ndiona kai tũngĩaraniria niguo ndũkahũre thimũ kũnjia ngũhe ofa ĩngĩ ĩyo tu niguo na ndauga 350 nĩ haha tu ũranjigua niguo hĩndĩ ĩyo kũhũra 370 na tucoke tumere atĩrĩ director haha gũkũ guothe tarĩu ko kamera nĩ ĩrarora kũrĩa ũguo migunda ĩrĩa yothe nĩ migura ĩkũrĩa biũ taine biũ kũrĩa nginya ndĩrona kwĩna andũ iria marĩa nĩ maĩ mekũrĩa yani migunda ĩno yothe ĩhaha nĩ migure ndakwĩra ũguo ndũgeciria atĩ ũragũra mũgũnda gũkũ ũkorwo we nĩwe wa mbere kũgũra migunda kwĩna kambuni ingĩ gũkũ na nĩ ciendetie migunda tieto nguo ona yo kaikara he nyika ndagĩũka gũikara haha ika atĩ gũkũ atengeregio nĩ nyoka aigua gĩtarara ukaigua nyoka ati mundu gũkũ already kwĩna ikari ati ũkoraga mũndũ ũtukũ gũkũ nĩ nyoka ati ama kuna maroho ya maroho ya nini ya jangwani gũkũ nĩ kũndũ kwega by the way ni by the way kwaria ũrĩa rĩu mũndũ aragia rĩ itagwĩtua rĩ tiga rĩu nĩ ũrĩa rĩngĩ wĩra wakwa na kũrĩa nĩ ũkoragwo njohete mũno rĩ gũkũ nĩ kũndũ ningĩũka director na njoe mũgũnda ta iki tondũ niĩ nĩ nyendete kũrĩma njoe mũgũnda ta iki eno njake kamũciĩ gakwa hau ndĩkairige wega kwanza gũkorwo atĩ nĩ ũranyenjera maĩ gũkũ akĩrĩ kũmaingĩria hau na rĩu nyambie na reke njĩre niĩ nĩkarĩnjia andũ aya ũndũ ũngĩ tondũ tarĩu mĩgũnda nĩ yagĩire goro mũno by the way ona mũndũ ũngĩkorwo wĩ hau ũkĩenda gwĩka farming rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩega mũno na farming ĩtiguo kũndũ kwĩna maĩ gũkũ kũndũ ũrenjerwo maĩ na ona andũ mogaga atĩ gũkũ gũtirĩ maĩ na haha ndona kĩoro kĩrenjwo maĩ mageka atĩ ĩtiguo ũguo tũmũgwanja no ngĩthiĩ wĩke research ya andũ arĩa mararĩma indo ta itũngũrũ nyanya they are making a lot of money ũguo nawe haha wĩna advantage no ũke woe kamũgũnda ĩkeo just 1 acre irio cia mĩeri ĩyo mwaka ũmwe ũrĩkoraga nĩ wathũkũma milioni ciaku 3 nĩ makana nĩ maheni wanjĩra ũndũ wa mbere nĩ kũrora harĩa ũragũra mũgũnda mũgũnda ũyũ harĩa ũraũgũra rĩ nĩ hakuhĩ na taũni ya Matu nĩwe ĩno ĩ haha ndagĩka 5 ĩtiguo kĩbandĩ-inĩ ĩ haha ũguo hau nĩ twahĩtũkia wa kerĩ accessibility rami nĩ werĩa barabara nĩ wenjeirwo nĩ cici ciothe ciĩ gũkũ thitima kwĩna cio mathukuru mekuo ũrĩa nĩ mũkawa ũrakĩrwo harĩa waikara haha wĩgo ndũkũruga breakfast ũrĩrũkaga hau ũcio ũngĩ wanjĩra ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndakwĩra horo gĩthomo mathukuru na kĩ indo icio ciothe security mũgũnda ũyũ nĩ ndũkĩrĩ gated gate ĩtiguo gũkũ rĩu mũndũ ndangĩingĩra oro ũguo ona ũngĩkora mũndũ gũkũ mũngĩambanĩrĩria kũ no agũtarĩrie wega nĩkĩ areka gũkũ ũguo maũndũ macio mothe thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ Baraka Garden phase 4 and phase 3 mekuo kwĩna security accessibility nĩ njega biũ gũkũ ngwĩraga ũngĩoya matatũ wĩthĩka
kana wĩ Ruiru kana wĩ Nairobi hatirĩ handũ gũkinya Gatĩri kana Ndoro ũgũka Rami all the way from there nginya gũkũ ũguo mũgũnda ũcio gũkũ guothe nĩ Rami. Yes. Rĩu na harĩa ũngĩkinya Gatĩri gwĩciria nĩ haha ũngĩkĩingĩra haha barabara-inĩ ĩno ĩtiguo na nĩ wakĩona nĩ barabara thondeke wega ũguo gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno mũno gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ by the way na twamwĩra broti ici citinangĩtio kwa mũigana wa 50 by 100 na broti cia Baraka Garden phase 4 nĩ ciringi 350 na ti broti nyingĩ citigarĩte na director auga atĩ bei ĩyo tũtikũmĩtangatha rĩngĩ twamĩtangatha video-inĩ ĩno tũtikũmĩtangatha rĩngĩ phase 4 nĩ 399 na ti broti phase 3 399 na ti broti nyingĩ itigarĩte phase 3 na phase 4 ti broti nyingĩ citigarĩte mbeca icio tũrakũhe nĩ including title deed. Yes. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hihi no wende gũkĩaranĩria na director na no igua nĩ akũhe offer akwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo hihi we wĩ mũndũ wa cash no akũhe mweri ũmwe hũra namba ĩno ya thimũ 0727 004455 0727004455 na to gũkũ twĩna mĩgũnda director twĩna broti cia Malindi. Yes. Na ona kuo nĩ ũramahete offer 50 by 100 110,000 ngirigana rĩa 10 haya quarter ngirigana rĩa 75 175,000 ĩtiguo. Yes. Na broti icio cirĩ okuo inclusive title deed no nacio ti nyingĩ itigarĩte mwena wa makutano twĩna kĩndũ nĩ irathirire o tũkĩraga andũ ayo ũguo nĩ makutano na nĩ yandiga ũguo makutano nĩ irathirire ona ici cigũthira ũguo makutano gũtirĩ we nĩ mwakĩigua rĩu tũtiratangatha makutano ona gũkũ no cigũthira ũrĩ o hau hũra namba ĩyo ya thimũ ndakũhe 0727 004455 na director niĩ ngwenda warĩria andũ aya kiugo kĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrie show ĩno hau ĩtiguo kabisa tondũ twamahe information njega mũno thengiũ mũno Simon thengiũ mũno mwĩroreri ore hothe wakorwo ũgĩtwĩrorera na njuge atĩ we wĩ wa bata no no korwo wa bata mũno makĩria ũngĩmenya thiri ĩno na thiri ĩrĩa njega mũno nĩ gũkorwo ũkĩhithia ciringi yaku tĩri-inĩ na mũthenya wa rũciũ ũgũtigwo ũgakorwo ũkĩona ciringi ĩyo na ciringi ĩyo nĩ ĩgagũteithia mũno we hamwe na njiarwa ciaku we hamwe na andũ anyu koguo angĩkorwo we hau no wende kũhe mũndũ wanyu kĩheo kana mũrata kĩheo by the way no wega ũmũhe nginya kĩheo gĩa tĩri na mathogora mau tokorwo tũkĩaria rĩu gũkũ haha tũrĩ thĩinĩ wa phase 4 no akĩona haha he mũndũ wakĩte na maũndũ maya mothe rĩ ngwĩre atĩ nĩ inclusive title deed so ũrĩa gwenda ko ũgĩka nĩ ũkwaranĩria hamwe naniĩ 0727004455 ona kana wanĩrĩria na wabici koguo wanĩrĩkia ko nĩ contact nĩ gũkorwo gĩkũhe mũndũ ũrĩa ũkorwo agĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtwarithia mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire Ngai mũcokerie ngatho inyuĩ mũgũrĩte hamwe na ithuĩ Ngai mwe mũrathima mwĩke wega na tũka update ya ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩgariũraga thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ndĩ na ũndũ ũngĩ Simon gũcokeria ngatho Ngai mwe mũrathima gũtũũria channel no ĩrothio mũno channel no ĩromhe favor mũno channel no kĩngũre Simon kanono nĩ mũcukani kanagia mũndũ goka anyita microphone ici ayoka athũkie wĩra ũyũ na kemoi wa gĩthima rĩ aramenyeria ũndũ ũyũ o hamwe na gĩthima gĩaku hamwe na ngoro yaku Simon kĩgateithia mũndũ aregũkaiga nĩ thengio na make na kangĩũrĩ hanaga nĩ agakũrĩha maita o maita marĩa Ngai angĩenda gũkũhũrĩra maito nĩ ndĩ ũkũrimitĩra ngore maita igana rĩmwe tokorwo ngore maita 1,000 mandakwĩra nĩ ũrĩ tũgana na andũ a mĩthemba mĩingĩ nĩ tũgana na andũ ega ona amwe na ũru nĩ ũrĩ tũgana na andũ marĩũkaga makĩenda kũhukia kĩrathimo nake ũrĩa mariganĩirwo atĩ kĩrathimo gĩtingĩhuka Simon nĩ tũgana na mũndũ ũrĩũkaga for example ahenanie mĩtambo-inĩ auge ahotherwo Simon ũngĩatũgana na mũndũ ta ũcio no menye na ũrĩkie gũtaũkwo ndũkanamake we wahũthĩkire wĩ ta ndaraca we ũkera Ngai nĩ thengio ndũkanareke ngatũgana mũndũ ta ũcio rĩngĩ no andũ acio no tũmahoere atĩ matikanone mũrango kana matikanone mona mathiĩ kuona namba yaku magaturua makona yako mahũre ngamera tini Simon ndina namba yaku nĩguo amen acio nĩ twamakũma nĩguo Ngai amahe gũturura tondũ nĩ ũru mũno Simon mũndũ gũthaka na kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkuona rĩmwe ndĩna ruo rũingĩ mũno nagerera maũndũ-inĩ mamwe na maũndũ me magigi na maũndũ mathoni mũno no tũkũhoya Ngai mũno atũige matukũ maingĩ Simon twakorwo tũrĩ wĩira wa maũndũ maya twaragia Simon nĩ ngũhoya Ngai atũige matukũ maingĩ twakorwo tũrĩ kĩonereria atĩ ng'ania
kirathimo kiu nakio tuhuthikire semoreke twathikire Ngai twathikire mugambo wake twathikire uge wake na kigene ari turihaga na niturekenaga twi guku thi sai kaba gukenaga kaba arata eri na uturi ukenete ukina arata ngiri imwe uturi waku uturi uhetekaine niguo tondu wa maundu maria maregariura sai muno wega gwithemaga ndundu cia tendi na ni wega muno gwikara we amurire Ngai no ndu ucio ni wa bata muno oni ukuhoera Ngai kuiga matuko maingi na waya saimo ndu ugu matona hamwe na ithu ugu maturora ona aria mekubuka ia mahe mbeca ndu maturora makaigua atiri ni no nyende ndu akwenda tukigo kwenda Ngai arotuma arekira ndu ucio hinya na muhe mbeca Ngai arotuma mihuko yanyu itume aya are monaga hathara irotuma na ndimere atiri ndu ogwetia kuigithia kwa kirathimo na kirathimo kirege muguthuda neki ha kirotura kimemete thutha matukene mao mothe aya saimo matigacoka maithanduko aya saimo matigataho na igura na nego koroga story ka mo bugio mo munene muno wetwendagirie gwe gukumita ndawi-ini riri na utahora ataho kegoro ndo mosaimo maisha mamwirire giritigana mo my brother karago guikaraga arataho ki ai nyumba ni ukujira ni uriku ana mitandao-ini ni waku no guku Kenya doria Nairobi County Nairobi yes yes arataho ni thire kanigi ni kuria karuha nyumba utadira mo buge ni gwatende yokuwa agiturumaga ni ukujira ni uriku tuma haha handu oketa guku agurega furoti ahere giconoka-ini yake kinyumba guku gya kuinainia andu katutigana mubuge ucio nikuga kugatiriri aya matigataho ni wale tora Jesu amen na kirathimo na ndimo tumahore kirathimo kia Ngai kirege tumuguthuria no tora kuri iguru riao kuri family ciao kuri meciao kuri mawirine mao aya maro promoto amen amen wale tora Jesu amen asante sana yes thank you muno director yes no nawe gwendere kirathimo kia Ngai kiro iguru riaku na favor ya Ngai na gwitikirika kuri andu muno na thayo niguo wa bata muno tondu thayo ukoragwo kuite maundu macio mothe na Ngai arorehe customer nyingi muno guku otoguo uga ati mundu athie kurora namba yakwa agakora yaku nina ningenda guthie ingenda kuga ati mundu athie kwirorera migunda ingi akone ndo ndirangenia agatururio kareho guku kambuni ino ekure kambuni ino irotuika uteithio kuri andu aingi muno tondu ni twikite uteithio kuri andu aingi tondu riria woka handu ta haha wenderia mundu toyo mugunda ciringi 350 mundu ucio no watuika uteithio kuri we tondu mundu ucio ni akuhota kugura na agaceto actually ni kuri andu makenaga muno na magacokagia ngatho ni una ndigagwo atiriri mundu aracokia ngatho ni kirati kumuhetwa muhe koguo ni uri omwikite ukamwethera kindu ta agoka akona handu ta haha na akona handu angiceto Ngai arorathima kambuni no Ngai arokurathima na akuhe ugi nginya wa kuhota kumitongoria ikure na ndakanetikire wingirwo ni tama amen in Jesus name amen na ona inyue eroreri Ngai arorathima mawira manyu amuhe mbeca muhote kuigithia guku na amukumire memenyi na atume mahoro mihuko-ini yanyu tumutigire hau no ni juno tugucemania ringi tumwendete muno ririkana kuhura namba ya thimu ya director ungikorwo gifatara broti na twamwira kwina broti ici cia guku Matu kwina broti cia Malindi kuria makutano ni iragethirire 0727 004455 mugie na ihinda riega na Ngai amurathime muno makiria asante kabisa Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa migunda no heani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project-ini citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town nehutetie farafara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed.
Shamba ni title. Golden Dreams Land and Properties Limited. Kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũheani wa title deed. Gwĩkũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia na ũheani wa title deed. Tũragwĩtĩra Matu Baraka Gardens Phase 4. Dakika 5 tu kuma Matu Town. Nekomeire barabara ya aremi ya Kivandini Masinga Bypass. Nĩ buroti cia 50 by 100. Naguo thogora nĩ ciringi 350 cash na ciringi 450 wagũra na installments. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Waranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.